Itemine rĩa kũgacĩria mũrutĩre wa wĩra wa arũgamĩrĩri a matũra ũndũ ũmwe na a nyũmba kumi, President William Ruto nĩamerire nĩ mareheagwo ciringi 3,000 oro mweri cia kwĩrũgamĩrĩra kumanagia tariki 1 mweri wa Mũgwanja mwaka ũyũ. As we entrust you with greater responsibility, the government will also stand with you and beginning this month, beginning today, every village elder will receive a stipend. Umuthi arũgamĩrĩri arĩa matarakoretwo mamũkĩrĩte kĩgĩna gĩkĩ kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Murang'a, Kiambu na Kirinyaga magĩkinya ofici-inĩ cia mũnini wa komishina Nyĩrĩ kwĩyandĩkithia wĩrũ, gũkũ makiuga kĩgĩna gĩkĩ gĩbatiĩ kũgathĩkwo watho-inĩ. Andũ macoke mbunge ũguo augire ate Sperino atuhe ate no kinya bunge magĩrie ĩtuĩke kĩwatho nĩguo president ũngĩ ũgũka ituĩke mbeca itikauma hau ituĩke ta cia thuri ya kũrũga maheagwo mbeca icio. Tũtũraga twaragia na kidindeti tũtũrutĩte mĩbuko-inĩ itũ, thirikari no njũrie kĩwĩra ĩratũ promise kana kĩwĩra ndagũtũba ĩtũongerera nĩgetha tũbote kũruta wĩra ona uniform ya wĩra. Nĩguo kũgacĩria wĩra wao makĩria, arũgamĩrĩri aya makĩũria thirikari kũmahe uniform na ibandĩ cia wĩra nĩguo kũhũthia mĩrutĩre yao ya kĩbarũa. Tondũ nĩ twakĩrwo nĩ tũraheo rĩ mbeca kana tũkũrĩhwo mbeca, uniform nĩ tũkũheo nĩguo mũndũ agakĩmenyekanaga mũndũ ũcio kweli arĩ mwena-inĩ wa thirikari. Koguo nĩ tũrenda ibandĩ icio cia wĩra tũheo getha mũndũ ona agĩthi kũhundumia andũ rĩ ũkamwonagia kĩbandĩ. Oho nĩ morĩtie thirikari kuongerera kĩgĩna gĩkĩ, makiuga wĩra ũrĩa marutaga makĩria wa gũtithania macira na kũhũrana na njohi na ndawa cia kũrebia ti mũhũthũ, na ningĩ nĩ mabatie thimũ cia kĩrĩu kuma kũrĩ thirikari nĩguo kũgacĩria ũkinyanĩria, gũkũ magĩteta makiuga marabatie kwandĩkithĩrio kaunti-inĩ ciao handũ ha kũrehwo nginyagia kaunti ya Nyĩrĩ. Amwe itũ tũkĩte na mĩhuko itũ na njĩra nguhĩ kwĩrĩra tigiti nĩ tũrarigwo nĩ atĩa, na amwe nĩ tũraigua nĩ marĩhĩirwo nginya mbathi. Rĩu tũkarigwo atĩrĩrĩ, Kenya ĩno andũ amwe nĩ mararũgamĩrĩrwo tigiti arĩa angĩ matirarũgamĩrĩrwo. Mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya wathani gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri Crispin Otieno akiuga marandĩkithio itena rĩa kerĩ nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ ona ũmwe ũrĩagaga kwamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ. As we are all aware, data verification needs to be as clear as possible, and that is why we have to take at least a minimum of 2 minutes with each elder. Ni vile wako wengi na wakiwa wengi hivyo tunajaribu kuwaharakishia ili kila mmoja wao apate kumaliziwa by close of business today. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theũri wa Mbogo.